Akenya no mathiete na mbere na kunyotera macindano ma ngari ma WRC na maria matanyitwo kuhaneka mweri-ini wa gatandatu mwaka uyu. Kiama kia mahenya guku bururi-ini gia Kenya Motorsport Federation riu ni manyitithitie thinga mehariria mwena wa Naivasha. President Phineas Kimathi akiuga ati gicunji kia 90 riu ni kirekeriru. Gukinyira riu ni twihariirie biu ni undu tutigaritie thiku 70 nigetha tukinyire gucokia mahenya ma ngari ma thabari guku bururi-ini ya Kenya na ningi Africa. Mahenya maya ni marutirwo guku mwaka-ini wa 2002 na ni turutite wira muingi muno na tuteithitio ni munene witu President Kenyatta. Kimathi augite giki ni kiambiriria gia gucokia riri wa mahenya ma ngari guku bururi-ini agiikia ritana kuri mbeu njithi gukorwo magikirira mathako maya ma ngari. Mahenya marikia kuma guku ma World Rally Championship interest ni athire thi muno, koguo mbeu njithi ndiri na andu aingi maratwarithia ngari tha ici. No twina mubango amwe na thirikari ya Kenyatta ati no nginya twethe uria tugucokia imwana cicoke gutwarithia ngari kana cicoke gukorwo cie na kamweke ga gukorwo magicindana guku Kenya mahenya-ini ma World Rally Championship. Mathako maya maria matiririo mwaka muhituku ni undu wa king'uki gia Covid-19 rita riri kuri na mitaratara miiganu ya kugiririria gutamba kwa murimu uyu. Kurugamirira mahenya ti kaundu kanini kwina pandemic ni undu no nginya tutesti andu othe aria mekuingira kuria service park na makorwo na negative result nigetha tutika andu aria megukorwo ku matikanyitwo ni murimu ucio. Muthia wa kiumia giki matereba ni matanyitwo kunyita itemi mbitikaini cia ARC na kuria Kenya Motorsport maugite ati mehaririria mothe ni marikiriru. Ni tugakorwo na mahenya ma Africa Championship nigetha tuone uria twihariirie na tuone kana andu aria twikite training nigetha mahote kurugamirira mahenya maya kana ni kweri ni mekuhota kumenyerera kana kurugamirira mahenya maya uria kwagiriire. Ni twina andu makiria ma 2,000 maria magakorwo makirugamirira mitaratara ya mahenya maya mwena-ini wa marshals kana andu aria mararangira andu aria marathie kwionera mahenya na officials ya aingi muno. Handu-ini ha Kameme TV njatagwo kuria wa Gishimu.